Kanitha-inĩ ũyũ wa Seventh Day Adventist itura ria Ramava County ya Homa Bay nĩ kuobu na gĩcanjama kĩraihũire juma kĩroko thutha wa mũthuri ũmwe wa kanitha ĩno kũhithũkĩra mũrunawe o rĩrĩa arathiĩ kũhunjia na aramũthecanga na kahiũ karĩa kũratuĩka arahithĩte kĩrĩkanĩro-inĩ na kũmũtheca kambaru na kũmũraga hau. Sasa ndio wakadunga kabla hata hajaita hata jina ya Mungu, hata kusema mfungue kitabu muangalie wesi fulani, akadungwa na watu wakatoroka. Bia ripoti, elda atuelezee ripoti. Kabla tujapata ripoti, huyo kijana ametoka tu mahali alikuwa amekaa, akakimbia akienda mbele mahali bwanangu alikuwa amekaa, na tu kujua chenye itafanyika, chenye itatokea. Tumemstukia tu amemdunga. Bwanangu kisikia hivyo akasema tu na akaamka. Kuamka akatembea tu kidogo tu hivi na akaanguka. Na hapo ndiye akakufia hapo. Kuringana na cibu wa itura rĩrĩ, thutha wa mwĩkũĩrwo gũtabania gĩko kĩu, aracokire gwĩtwara nginyagia wabici-inĩ ya cibu na kuga mũthuri ũcio to kũrĩithia ng'ondu cia kanitha ũcio kĩroho ararĩithagia, ĩndĩ nĩ arameragĩria imwe mata, akiuga atabanĩtie gĩko kĩu kuona mũthuri ũcio nĩ ararĩ na thiriti ya kĩwendo na mũtumia wake. Itemi-inĩ rĩa gwĩthema ngero ta ĩno gwĩcokera, mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme marakara ta maya ma naihenya, na rĩrĩa ngucanio ta ĩno yeyumĩria, andũ magacira hatarĩ gũtihania kĩmĩario kana nguraro cia mwĩrĩ. Eleze jamii wawache kuchukua sheria mkono yao. Juu ukichukua sheria mkono yao ni kitu ambayo unaweza umiza mtu, na wewe pia unaweza poteza maisha yako, na tena inaweza lete kisasi kwa jamii. Sasa nilikuwa naomba kama chochote inaendelea kwa jamii, hata kama raia ndio amesikia, kabla wale wajalalamika, raia alete report. Naomba tu mkiwa na mgogoro kati yenu, suluhisho sio kuchukua uhai wa binadamu. Kaeni chini, muamueni ni mtafanya nini ili muwe na amani kati yenu. Aikari nao nĩ matharĩkĩire mũciĩ wa mwĩkũĩrwo na kũmundia mwaki thutha wa gĩko kĩu kĩrĩa gĩtigĩte aingĩ na kĩmako. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.